Maya ni mamwe maria tukuhaririirie inorodha ithatu. Minister wa ugitiri kuria Kenya Mateo wabici ya thirikari riria Azimio mabangite mirurungano. Atongoria a ngwataniro ya Azimio kwanira mibango ya mishemanio mirurungano na migomo. Thirikari ni yambiriirie uthuthuria uria bilioni 15 ciarekereirio mbere ya githurano. Ngwataniro cia ukui wa muingi Kiambu kuria thirikari enyihie magoti maria maretio ruhonge-ini ruu. Nĩngatho cia mwanya mũno makĩria oro harĩa ũngĩkorwo wĩroreire. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV ciarĩte wega thaa ithatũ. Mani mathaa ma kũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie. Tũgakũria na gĩtĩo twĩhokere mathaa maku tũkũmenyithia bũrũri wa Tinda. Mũtoritũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Niĩ njĩtagwo Ken wa Kũraya. Mukana mururu ni ruteirwo mundu oro wothe uria ukugeria kuingira wabici cia thirikari ona kana cikaro cia maabitha a ugitiri Kenya. Mukana uyu rutitwo ni minister wa ugitiri Professor Kithure Kindiki riri mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga oritie arumiriri ake kwambiriria mirurungano gatano tariki 13 guothe bururi-ini. Mwangi wa Maina ari na ripoti makiria. Gĩcanjama gĩkĩ gĩa thikũ igĩrĩ hĩtũku nja wa kĩhingo kĩa wabici nene cia rũhonge rwa ũthuthuria wa ũmaramari gatagatĩ ka mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga na maabitha a DCI nĩkĩo gĩcũngĩrĩirie minister wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki kũrutĩra Kenya mũkana mũhiũ wa kũgeria kũingĩra wabici cia thirikari na cia maabitha a ũgitĩri kũhũthĩra gĩthũri. The drama by rowdy people who claimed to be his supporters converged at this security facility and caused a commotion. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro arutĩte mũkana wa kũria arũmĩrĩri yake maingĩre wabici cia DCI kĩa hinya thutha wake kũgerio kũingĩra kuo kuona ũrĩa warĩ minister wa ũgitĩri Fred Matiang'i hĩndĩ ya kũhũngwo mahũri. Professor Kindiki augĩte mũndũ ũrĩa ũkuna watho ekwĩrwo ikinya gũtekũmakania we nĩwe ũ nĩ wa gĩkĩro kĩrĩkũ kana kĩama gĩa kĩũteti kĩrĩa agiritanagia nakĩo. Going forward, any person, regardless of their rank in society, who even attempts to threaten to forcibly access security facilities or intimidate officers on duty will be dealt with firmly, ruthlessly, and decisively in accordance with the law. Kindiki ongereire wabici cia thirikari na cikaro cia maabitha a ũgitĩri no nginya iheo gĩtĩo nĩ ya Kenya othe gũtarĩ mũnene kana mũnini. The respect for the rule of law, the respect also for constitutional organs, independent offices, and the protection of our security facilities from political and other extraneous interferences apply to all without exception and without regard to political affiliation. Minister wa ũgitĩri athiĩte na mbere na gũtũgĩria maabitha a borithi na arĩa a ũthuthuria nĩ kũhe Matiang'i gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire na kwaga kũmwagagia hĩndĩ ya kũmũhũnga mahũri. Professor Kindiki augĩte ũũ nĩguo Akenya othe magĩrĩirwo nĩ gũtungatwo gũtarĩ kũherithio, kũnyũrũrio, kwagagio kana gũconorithio mbere ya mũingĩ thengia wa mahĩtia marĩa maracukĩrwo. While I commend the professionalism of the police and in particular in this case the DCI in handling of Dr. Matiang'i's matter, I undertake on behalf of government that the government shall respect the decisions arrived at by the DCI. Igũrũ rĩa ũhagũku wa ũgitĩri rũgongo rwa bũrũri, Professor Kindiki augĩte thirikari nĩ ĩkorera mĩtaratara mĩerũ ya kũng'ethanĩra na itoi iria iretu aici a mahiũ na kwagagia thayũ wa mũingĩ kũhetũkĩra njũragano irĩ na magigi iria iratũngio mũingĩ na maabitha a borithi kaunti-inĩ 6 kũrĩa mũngũrũri wa mbirarũ na maabitha a borithi ũratwarithio na mbere. Kwa ihinda rĩrĩ mĩcinga makĩria ma 140 nĩ ĩcoketio rĩrĩ minister ũrĩtie a Kenya gweterera na kuona matunda ma mũngũrũri ũyũ wa kũhetana na ekinaĩ arĩa metuĩte aici a mahiũ. The cheap antics
theatrics and maneuvers that these criminals continue to depict simply because they have done it before and succeeded. I want to assure the people of Kenya, this administration will permanently end this problem. Profesa Kindiki ateterithitie thirikari ndirahahurwo kana ikaguoyohio ni tharikira irira tabanio ni ekina aya kuona thiku ciao no gukundera irakundera. Mitaratara iria yarirwo ni thirikari ya kung'ethanira na uici wa mahiu hamwe na njuragano itari na kihariro rugongo rwa bururi igũtigĩrĩra aikari ya kaunti ici nĩ mohoro kuma minyororo ya njuragano na uici wa mahiu iria ikoretwo imang'etheire kwa miaka mĩingĩ. Iribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance nĩrugũrĩtie thabarĩ ya thikũ 12 cia kũng'atheria thirikari na motungata mayo na njĩra ya gũtabania mĩrũrũngano, mĩcemanio na mĩgomo rungu rwa iburi rĩa ũregani rĩa Movement for Defense of Democracy. Mũtongoria wa Azimio Raila Odinga augĩte atĩ mwoho ũyũkĩtie njĩra ĩno kuonania mathirĩ ma gũthogerwo ũhotani wa kĩhĩtahĩtano gĩa president na kwaga kũiganĩra na ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza makĩria nĩ kwĩgucia kwayo harĩ gũkinyanĩria ciĩranĩro cia kambĩini. Waweru wa Nyambura ena ũhoro ũcio makĩria. Niombe sote tusimame. Thutha wa kuruta mukana wa gutacokia makinya ma kuonjia motungata ma thirikari thikũ 14 hĩtũku, ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance nĩ kinyanĩirie mahahũra mayo thutha wa kũrugũria mbũtũ ya ũregani ĩrĩa gũtongoria marũngo ma thikũ 12 cia kũregana na ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza. Wakenya kuanzia leo watagoma, watafanya maandamano, wataungana pamoja kwa njia ya kuleta mabadiliko katika taifa letu. Wengine wanaweza kwenda kwa vituo vya serikali, wanaweza kwenda hata kwa ajili ya nyumba ya serikali. A massive, peaceful, and I repeat, peaceful movement of defiance against an illegitimate, reckless, heartless, incompetent Kenya Kwanza regime. Kenya Kwanza regime is dangerous for our democracy. And therefore, to restore the dignity of the Kenyan people and to put back our country on the path to prosperity, this illegitimate regime must go. Ngwatanĩro ĩno yugĩte atĩ ĩcũngĩrĩirio gũtacokia makinya ma gũitĩka barabara kũng'ethanĩra na thirikari tondũ nĩ iremetwo kũhoroheria a Kenya thogora wa mũtũrĩre, irathiĩ na mbere na kuongerera mũrigo wa magoti, gwĩtĩkĩria irio cia mũciarithanio wa GMO na ica-inĩ ikuhĩ kwambĩrĩria kũihũria mathenya ma ũtongoria wa komishoni ya ithurano na mĩhaka. The IEBC selection panel is a puppet of Ruto, it's a Ruto clique that intends to create 7 Chebukatis who will aid him in stealing the 2027 general elections. For this reason, Ruto must go. Ngwatanĩro ĩno no ĩtemanĩirie thirikari thitango cia kuna mathagu ma honge cia ũcirithania na ũthondeki wa mawatho, kwaga gũkuruhania ndũrĩrĩ ciothe wamũrani-inĩ wa iturwa cia mũingĩ, ũthondeki wa wabici cia mũingĩ mũgarũ na watho, gũtũgĩria ndini imwe na wĩtahĩri wa indo cia mũingĩ. Na hiyo siku tumeitwa tarehe 20 mwezi wa 3, sisi wote wanaazimio na wengine wote ambao wamekubali hawa hawawezi wakapatiwa maisha yetu, tutakutana hapa Nairobi na kumaliza mkodo ambao tumeanza siku ya leo, na wewe na mimi tunajua tutaumaliza kwa njia gani. Kenya Kwanza is illegitimate and therefore incapable of listening to the cries of our people. The people are now taking back all their delegated powers. It is now action time. Buffalo soldier. Ngwatanĩro ya Azimio yugĩte atĩ mĩbango ya kũng'athĩria thirikari ĩgũtabanio na njĩra ya mĩrũrũngano, kũgomera wĩra, kũhithũkĩra ofici cia mũingĩ,
gucururia mbica cia President William Ruto thingo-inĩ cia wabici na nyũmba cia wonjoria, kwaga gwathĩkĩra mawatho mamwe ma thirikari na gũtabania mĩcemanio ya mũingĩ. Mũcemanio wa mbere wa mũthemba ũyũ ũgatabanĩrio kaunti-inĩ ya Migori mũthenya wa Juma. Sisi kama wanaazimio tunajua matokeo ya uchaguzi. Sasa kwa sababu jamaa wamekataa ukaguzi wa nyungu ile pale matokeo yalipelekwa, Wakenya wana uwezo na sasa watatumia hiyo uwezo kufanya yale ambayo wanataka. Thutha wa utongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance kuruta mwerekera uyu mweru, arũmĩrĩri a ngwatanĩro ĩno rĩu maroretwo igũrũ monekane ũrĩa mekũiyũkia. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa gũtetera ahũthĩri a indo itiganĩte bũrũri-inĩ COFEC nĩwe Stephen Mutoro augĩte mũrekereria wa mbeca cia thirikari Margaret Nyakango agĩrĩire gũtigithio wĩra orĩo nĩ ũhũthĩri mũũru wa wabici. Mutoro aheanĩte rĩendekithia rĩrĩ gatagatĩ ka mangĩ arĩ mbere ya kamĩtĩ ya bunge ya gũthikĩrĩria macira. Thutha wa mũrekereria wa mbeca cia mahũthĩro ma thirikari Margaret Nyakango gũtarĩria ũrĩa atindĩkĩrĩirio nĩ ũrĩa warĩ minista wa kĩgĩna Ukur Yatani arekererie ciringi bilioni 15 nĩguo ihũthĩke nĩ thirikari, bunge nĩ yanjĩtie gũthuthuria gĩcanjama gĩkĩ. Nyakango atarĩirie ũrĩa ahinyĩrĩirio kũrekereria mbeca icio na matĩna merĩ, na akĩrwo ona ũrĩa warĩ president nĩ angĩamũhũrĩire thimũ nĩguo arekererie mbeca icio. Arĩ mbere ya kamĩtĩ ya bunge ya gũthikĩrĩria macira, mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa COFEC Stephen Mutoro augĩte Margaret Nyakango nĩ angĩaregire kaimana kũrekereria mbeca icio na kũhũra riboti kũrĩ borithi. Based on the findings of this committee, need to allow a petition for removal of Madam Nyakango to start removal from office, because even if you look at the Ethics Act, Article 75, when you demean the office that you are in, when you demean, when you look like you don't know what you're doing, even Article 75(1) applies. This, I think, has demeaned the office, and I talked so much about the issue of independent officers. Makiria ya ũguo, augĩte nĩ kwagĩrĩire gũkorwo na ũthuthuria mũrikĩru wa ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ ihinda-inĩ rĩrĩa kũrerĩkana mbeca icio ciarekereirio mũgarũ na watho bunge ta cihĩtũkĩtie kana gũtatarĩirio na njĩra ya marũa mahũthĩro ma mbeca icio. This committee has powers to direct the DPP and others to do a proper investigation. One, by ordering for a forensic audit through the Auditor General, at least for the month of July to September 2022. Nĩ amenereirie honge iria ciĩrũgamĩrĩire kũringana na gatiba, akiuga itiĩrũgamĩrĩire angĩkorwo nĩ iraingĩrĩrwo nĩ honge ingĩ cia thirikari. Independent commissions must go. In the manner they are money guzzlers. They are about individuals who are protecting their interests. And I think it will be in the best interest of this country if we must recommend through this committee, Madam Chair, that independent commissions be done away with it, because they are not independent, or we need to define what independence is, and we also need to verify what independent means. Tiga ũrĩa warĩ CS wa kĩgĩna Ukur Yatani na mũrekereria wa kĩgĩna kĩa mahũthĩro Margaret Nyakango, afithaa wa thirikari ũrĩa ũngĩkũrĩtie ciũria igũrũ rĩa ũruti wake wa wĩra nĩ ũrĩa warĩ mũnene wa watho Paul Kĩhara Kariuki. Under Article 156, subsection, I think, sub-article 6, the Attorney General is supposed to, to ensure that we have a rule of law, protect public interest. Who protects public interest in this kind of scandals, Madam Chair? Why are we having officers? Kamĩtĩ ĩyo ya bunge nĩ gũthiĩ na mbere na ũthuthuria igũrũ rĩa njama ĩyo ya ũhũthĩri mũũru wa ciringi bilioni 15 nĩguo arĩa marĩ na mahĩtia makinyũkĩrio makinya ma kĩwatho na rũciũ rũngĩ gũtigakorwo na njama ta ĩno. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.
Gikundi kia aikari a itura ya Losoka gicigo-ini kia ubunge gia Samburu ya ithwiro nikiruruganite gikimenereria thina wa uhaguku wa ugitiri uria uthiete na mbere na kugumira mwena ucio ona thengia wa firigisheni iria ikoretwo igitabanio ni thirikari ya kuhitana na aici a mahiu. Mururungano uyu utafanitio o riria atongoria matiganite a ndurire cia arĩithia maugite thirikari riu yagiriire gutuma abitha a mbiraru cia thi nyumu niguo ikang'ethanire na aici acio. Ni aikari a itura ria Losuk gicigo-ini kia ubunge gia Samburu ya Rugongo aria meyumiritie barabara-ini na namba nene makuite mathigi makimenereria thina wa uhaguku wa ugitiri mwena ucio. Kuringana na aikari ayo na matikoretwo magikoma na thayo tondu maraikara na guoya wa gutharikirwo ihinda riothe ni aici a mahiũ aria makoretwo magithiũrũrũka mwena ucio na makiria mathaa-ini ma utuku kuria gatagati ga kiumia giki mikora ino irerikana gucina nyumba cia aikari amwe. Watu hapa hawalali, watu hawatulii, watu wetu wameisha. Hata ninapoongea sasa hivi mzee moja kutoka Lolmolo anasikwa leo Misalosenge. Aikari maugite tharikira cia mikora iyo ni ithararĩtie miturire yao na njĩra nene na makiria atumia marateta makiuga ihinda-ini riri kwina ng'aragu na koguo matigitwo na gĩbaro gĩa gũthiũrũrũka magĩcarĩria ciana ciao maĩ na irio ĩndĩ mauma mĩciĩ-inĩ yao magĩcokereria marakora mahiũ mao maiyĩtwo na andũ amwe makoragwo. Sisi tukiwa wamama tumeshoka kwa sababu sisi tunatafutia watoto wetu na watoto wetu wanauliwa hapo kwa maboma zetu. Kuringana na aikari aya mururungano uyu tafanitio kuhinyĩrĩria thirikari igacĩrithia ugitiri tondu guoya wa tharikira ici ucũngĩrĩirie amwe ao mambĩrĩrie guthama hamwe na mahiũ mao. Jana asubuhi ng'ombe yangu ilishukuliwa njao 2 na mbuzi 4, watoto ya mbuzi 4. Sasa nimesikia uchungu, sasa mimi natorosha hii ng'ombe ambaye nimebakishiwa. Aikari maugite ni hari bata wa thirikari gucaria njĩra ĩngĩ ya kũng'ethanĩra na aici a mahiũ tondu na thengia wa mũngũrũrio ũrĩa ũratabanio ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ thirikari gũtirĩ ũgarũrũku mũnene monete ĩndĩ aikari no maratharĩkĩrwo. Ngeribote Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni. Ene ngari cia ukui wa muingi na atongoria a SACCO na ngwatanĩro cia matatũ Kiambu morĩtie thirikari kumahe ihinda nĩguo makinyanirie mawatho merũ maria marekereirio rũhonge-inĩ rũu. Hĩndĩ o ĩyo nĩ morĩtie thirikari kũmanyihiria magoti maingĩ marĩa marĩhagio nĩguo kũhotithia ngari ici kũruta wĩra wa ũkui barabara-inĩ. Charles Gikuga Kariuki nĩwe ũratarĩria. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mahoete thirikari kũmongerera ihinda nĩguo gũkinyanĩria mawatho merũ marĩa mendekithĩtio, makiuga marabatara ihinda nĩguo macokanĩrĩrie kĩgĩna gĩa kũmahotithia gũkinyanĩria mawatho macio. Thirikari nĩ ĩrĩ mũbango mwerũ wa kwambĩrĩria kũrĩhia ngari ĩyo ciringi 3,900. Tũkaigua 3,900 nĩ mbeca nyingĩ tondu ngari ĩno no ĩracekagwo na nginya gũtirĩ na kĩndũ kĩerũ gĩcenjetie thĩinĩ wa ngari ĩrĩa tukona tarĩ igoti tũrarĩha igũrũ wa rĩngĩ tondu ngari ĩno nĩ haicĩirio maguta, nĩ gũcokia rĩhe kanjũ, nĩ kũrĩha insurance na nĩ kũrĩha RSL. Tukona igoti rĩtarĩ kũigĩrwo rĩigĩrĩrwo igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ kũhinyĩrĩria mũndũ wa matatũ ũrĩa already ahinyĩrĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa magoti na ngarama ya mũtũrĩre in general. Mũcemanio-inĩ wao wa hamwe mũkawa-inĩ ũmwe Kiambu, ene ngari cia matatũ na atongoria a ngwatanĩro cia ngari cia ũkui wa mũingĩ Kiambu maratetio nĩ magoti maingĩ marĩa marĩhagio ngari ici na kuongererwo kwa mbeca cia marũa marĩa maheanagwo nĩ rũhonge rwa NTSA. He igoti twarĩhaga mbere ya ngari ĩkwo inspection, no rĩu nĩ marenda gũcokia. Rĩu mau nĩ mo tũramera matige gũcokia tondũ gũtirĩ thirikari ya Kiambu ya gavana Matangi tutigenda tuongerere fees no twende atũgũithagũithĩrie tondu ithuĩ mĩaka yothe tũkoretwo tũkĩrũgama na thirikari ya Kiambu tutirĩ mwaka ono ũmwe tũtarĩ twarĩha, tũtũire tũrĩhaga ona rega kũrĩhwo nĩ biacara iria ingĩ andũ a matatũ othe matũre marũgamĩte na thirikari ĩyo. Hamwe na ũguo marendekithia kũheo ihinda rĩiganu gũcenjia namba cia ngari ciao ta ũrĩa thirikari yendekithĩtie, magĩtarĩria kumana na ũritũ wa mũtũrĩre biacara yao nĩ ĩcokete thĩ. Ngari ĩno ya matatũ wĩra ũrĩa ĩrutaga na kĩrĩa ĩtigagia ndĩngĩhota kũrĩha mbeca na ihenya ũguo thirikari ĩrenda tondũ ithuĩ tũrĩhaga maguta, na ithuĩ tũrarĩha nyamũ cia thirikari, no icio tũrarĩha rebe cia thirikari kana magoti ma thirikari mothe, na ngari ĩno ĩmwe ĩrĩagwo nĩ andũ kuma 15, na koguo ngari ĩno o mũthenya kĩndũ kĩrĩa ĩtigagia
ona andu ingi marathie nginya ukona cati ni ithirire koguo ni turahoya thirikari twenyihitie muno itikire gutuhe kahinda tutingireka kuriha no tuheo tuthie tumundu haria onda tubeca agathia kirehaga na tondu ngari kire na namba gutikire na undu munene ungikirwo tumati menene twikite. Anyiti itemi aya marendekithia thirikari ya Kiambu kumehereria marihi ma o mweri na gwitikirio kurihaga marua mao makiruta wira o mwaka ta biacara iria ingi. Nona ithuĩ o mweri ni urariha o mweri na niguo gutakiri thendi koguo no twende matuguithaguithirie na rĩ ngari ĩgĩũke 1,000 kana 1,500 rĩu tũgĩthio mbere na ithuĩ tũtirĩ aregi kũrĩ andũ matatũire marehaga matũraga macira ithuĩ tũciraga na thirikari nĩ tũtikarihe twenda tũguithaguithirie na tũmarihe nĩgetha makote kũruta wĩra. Kumanagia na magoti ma iguru maria thirikari ikoretwo ikirihia ngari ici cia ukui wa muingi nicio itumite enecio riu kumururuka na kuria korwo thirikari no imahe ihinda ria gukorwo magikinyaniria mawatho meru maria magathekeirwo kwa ihinda riri. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Andũ matanyihĩire 800 arĩa makombete kĩgĩna kĩa Hustler maticoketie mbeca icio. Kũringana na ministry ya kĩgĩna gũkinyĩria tarĩki 6 mweri ũyũ ciringi birioni 21.4 nĩcio ciakombithĩtio. Akenya milioni 18 nĩo meyandĩkithĩtie mũtambo-inĩ wa gũkomba kĩgĩna kĩa Hustler na harĩa ya milioni 15 ao nĩ makombete mbeca ici. Kũringana na ministry ya thothaitĩ na onjoria nini, ciringi birioni 21 nĩcio ikombetwo na Akenya milioni 6 a arĩa meyandĩkithĩtie nĩ makombete maita makĩria ya rĩmwe. Ciringi birioni 10 no cio icoketio kuma kũrĩ arĩa makombete na kũringana na minister wa thothaitĩ na onjoria nini Simon Chelugui, Akenya matinyihĩire milioni 800 nĩo matarĩhĩte thirĩ ũrĩa makombete. Akenya a gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 18 na 29 nĩo matongoretie gũkomba makĩrũmĩrĩrwo nĩ a mĩaka 30 gũthiĩ mĩaka 39. Kaunti cia Nairobi, Kiambu na Naikuru nicio itongoretie harĩ wĩyandĩkithia wa gũkomba mbeca ici, cikahinga namba ya kaunti iria cirĩ na wĩyandĩkithia wa thĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Na tũkwamba kũmũka nĩtũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya na tũgĩcokereria. Akenya makinyĩte milioni 5 mena mũrimũ wa higo, ũmwe wa mĩrimũ 6 ũgwati thĩinĩ wa thĩ. Orege tugakwamũkĩra mĩtambo-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rũhonge rwa insurance ya marĩhi ma ũrigitani NHIF nĩ rwandĩkanĩire ngirimiti na thibitarĩ cia andũ kĩũmbe nĩguo kũhe arwaru arĩa mathiaga thibitarĩ-inĩ icio motungata o ta marĩa maheanagwo thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya NHIF Engineer Michael Kamau augĩte manyitanĩire na kĩama kĩa ene thibitarĩ cia andũ kĩũmbe nĩguo kũhũthia gũkinyanĩria mũingĩ ndũmĩrĩri ya motungata ma NHIF. Maswadi ya Mũrĩithi no ena riboti ĩno. Ngwatanĩro ya thibitarĩ cia andũ kĩũmbe iria itarĩ mataũni-inĩ manyitanĩire na rũhonge rwa marĩhi ma thibitarĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya NHIF Engineer Michael Kamau akiuga ũnyitanĩri ũyũ ũkĩte na umithio kuona thibitarĩ ici nĩ ikinyagĩra aikari aingĩ na amwe ao matiũĩ umithio wa marĩhi ma NHIF. Nĩo marĩ hakuhĩ mũno na andũ arĩa matarĩ gũkuhĩ na mataũni tukiuga ũguo. Matura ni rural areas na nĩo marĩ gatagatĩ gaitũ na arwaru. Koguo ũnyitanĩri witũ no ta wa andũ arĩa angĩ na mũno makĩria no matũteithie kũhunjia injiri ya NHIF. Ũrĩa NHIF ĩhotaga kũheane insurance ya kũrũgamĩrĩra andũ rĩrĩa marwara. Rũhonge rwa NHIF rugĩte rũrĩ ibenya-inĩ rĩa gũthondeka watho wa kũbũthia motungata mao atĩ to nginya mũndũ arigitwo na kandi ya thibitarĩ ĩrĩa andĩkithirie amu nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩrigĩrĩria mũingĩ kũbũthĩra ũtungata ũyũ na makĩria rĩrĩa mũndũ arĩ kũnene na mũciĩ. Ũndũ wa biometric systems iria tũrekĩrire rĩ nĩ twagĩrĩire twĩcirie ũrĩa mũndũ angĩthondekerwo o harĩa arĩ
na marihi maria turihaga tondu andu meyandikithagia thibitari tukauga muguthie ku nicio marihagwo nacio ri turihe andu kuringana na uria thibitari irathondeka andu. Kiungano kia Rufa kiugite kwiriro ni NHIF ati thirikari igika mugaruruku ma kwamukira urigiti na njira cia kiriu ndiribindi ikamatigaja ni undu umaboreirie ngoro kuona thirikari ni irameciria. Tumekubaliana ni kwamba wakati mfumo wa universal healthcare utaanza, sisi kama hospitali za kibinafsi za mashinani tutashirikishwa, tutaweza kuona wagonjwa wengi. Kwa hivyo ile ambayo imekuwa ikiongelewa hapo nyuma ya kwamba UHC itakuwa katika hospitali za public peke yake sio jambo la kweli. Arugamiriri a thibitari kiumbe cia matura-ini mugite rimwe kigina kire kibeanago ni rubonge rwa NHIF kuringana na muingi wa arwaru aria meyandikithitie thibitari-ini ici ni kimabinyagiriria makienda thirikari ikiongerere. Tukwenda NHIF tutaririe uria mangihota gu standardize mundu orothe orofa services iria nini muno like capitation na thibitari iria offer services ta surgical procedure mahote gu standardize ro niguo mundu othe ni aragia kindu kiiganaine gia kuhota gutungata mundu othe murimi munini. Ona takuwa cia private kana cia binafsi iratengwa no CEO NHIF no atwashua ati mathibitari ma binafsi wana muthirikari ni irenda combine forth wiroro wa utungata wa warwaru. Rubonge rwa maribi ma insurance ya origiti rorete mwige koya mweke wa kuigiria thiini wa mubango uyu ona mundu atekuthinio ni mwiri ithenya ria gutengera riria gutukire. Ngiribotera Inooro TV jetago masi wadia wa murithi. Murimu wa higo ni wa gatandatu hari mirimu iria yuragaga andu aingi thiini wa thi ugituika andu matanyiheire milioni 2,400 ari makuaga o mwaka kumana na murimu uyu. Gukiri uguo muingi uritio kuoya makinya ma kwigitira na njira ya kurora mirire kuona murimu uyu urehagwo ni mirimu ya shukari na gutengera gwa thakame. Ngonjiri wa Wanjohi ena uhoro makiria. Kuo citanyiheire milioni 2 thi yothe ciumanaga na murimu wa higo na kwa ihinda riri kurerikana andu makiria ma milioni 800 mena murimu uyu thi yothe. John Gikonyo ni umwe wa arwaru a murimu wa higo kuma mwaka wa 2009 agitucorera mbica ya uritu na menyamariko iria atungitio ni murimu uyu. Gathabari ga guthambio higo ni gakorwo ge karitu tondu ungikorwo ni urathambio higo maita meri kana matatu wiki ni kuonania ati thiko icio gutiri wira we ungiruta na uririkane higo cirutaga wira mathaa mothe maratuka 24 hours 7 days a week. Na kuona murimu wa higo kaingi urehagwo ni mirimu ya shukari na gutengera gwa thakame, ndagitari Ngige oritie muingi kurora mirire yao na mundu gutigirira ni anyua mai ma kuigana niguo kwigitira kumana na ugwati uria ungetheire a Kenya makiria ma milioni 5. Tugerie muno gwika exercises, kunyua mai, kurigiriria gukona kilo nyingi tondu mirimu ngiuka kana maundu macio mangiuka ni mekore murimu wa higo. Ugakorwo irio raria ni irio cibaciriirwo citari na maguta maingi na itari nyingi muno nigetha riu u control weight yaku. Imwe cia dariri cia murimu wa higo ni guthuguma muno kana guthuguma hanini, kuiba maguru na thungwa, kuremwo ni kuria, kwaga toro, kumagara ngothi na gwithwa muno. Na tondu kwigitira ni kwega gukira kuhonia ritana rikitio kuri mundu o wothe kwimenyera na kwigitira kuma kuri murimu uyu wa higo na uria uhatikite andu aingi guku bururi-ini. Handu-ini ha Inooro TV jitagwo Ngonjiri wa Wanjohi. Mwandiki mukaru ministry-ini ya kundu kuria kumu Idris Salim augete thirikari igite keheri-ini ciringi bilioni 2 niguo kung'ethanira na moruru ma ng'aragu. Akiheana uteithio wa irio kaunti-ini ya Kajiado, Idris augete irio iria ikugurwo ana kigena giki ikuheanwo kaunti-ini 29 iria cire ugwati-ini mukiru wa ng'aragu. Wawerwa Nyambura niwe na ripoti ino.
Mupo. Kaunti ya Kajiado nĩ ĩmwe ya kaunti iria cirikĩte ũgwati-inĩ wa marũrũ ma ng'aragu, na nĩkĩo thirikari ĩrathiĩ na mbere na gũcokanĩrĩria ũteithio wa irio, gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa mahatĩrĩirio makĩria ũndũ ũmwe na mahiũ mao nĩ mona ũteithio wa kũmatirithia nginya rĩrĩa mbura ĩrĩgĩrĩirwo kuura. We have done interventions in terms of water trucking. We have done intervention in terms of providing relief food supplies to various counties. Yesterday we were in Turkana. Monday we were in Marsabit and Wajir. And hopefully next week we'll be visiting other counties. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya kũndũ kũrĩa kũmũ augĩte atĩ gatagatĩ ga ciringi bilioni 2 iria thirikari ĩigĩte keheri-inĩ cirĩ cia kũng'ethanĩra na ũgwati ũyũ, ciringi bilioni 1.9 nĩ cia kũnyitĩrĩra mĩhang'o ya kũhe arutwo gĩa kũrĩa nĩguo mathomo matigatharare. Gũkinyĩria rĩu makĩria ma andũ milioni 5 nĩo mahatĩrĩirio nĩ ũgwati ũyũ ũrĩa ũtambĩte thĩinĩ wa kaunti makĩria ma 30. No thirikari yugĩte atĩ ũteithio ũrĩa ĩkũheana wa irio ũkũnyagio thĩinĩ wa kaunti 29 iria cirĩ ũgwati-inĩ mũkĩru wa ng'aragu. The efforts are actually ongoing. As I've said, it's ongoing. It's not an exercise that will start today and end tomorrow, but the efforts are ongoing. We have various stakeholders who have joined us. Kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yamũrirwo gũteithĩrĩria thirikari kũng'ethanĩra na thĩna wa ng'aragu na kũgathĩka mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũgitĩri wa irio bũrũri-inĩ ĩgĩtongorio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Safaricom Peter Ndegwa ĩthing'ĩrĩirie Akenya matambũrũkĩrie ũtana wa irio andũ arĩa othe me ũgwati-inĩ wa kwaga gĩa kũrĩa. Thirikari yugĩte atĩ ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri kahinda-inĩ gaka nĩyo ĩhĩrĩirie mũno ihinda-inĩ rĩa mĩaka 40 na rũhonge rwa rĩera rũkiuga atĩ mbura ĩkuura nini kĩmera-inĩ gĩkĩ, mwĩhoko wa kuuma thĩna-inĩ ũyũ na ihenya nĩ ũkunderete, na rĩu Akenya maratarwo mahĩmbĩrie njĩra ingĩ cia kũgacĩrithia ũgitĩri wa irio handũ ha kũhocia ũrĩmi wao mbura-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Mũingĩ wa itũra rĩa Mũtheng'era thĩinĩ wa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya ithũĩro nĩ ũracakaya ikuũ cia arũme erĩ thutha wao kũgwa irima-inĩ rĩa maĩ. Mũndũrũme ũmwe nĩwe ũkũhetwo wĩra wa gũthambia irima rĩu, no agwa na gũthanda mbu, no ũrĩa ũhanyũkire kũmũhonokia nake akwĩra irima-inĩ o rĩu. Mĩĩrĩ ya Leonard Anguyo na Lewil Kamau nĩ ĩrutĩtwo irima-inĩ rĩu arĩa futi 70 na gũtwarwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ mũnene wa Nyahururu. Gũthambia irima yuma na gĩko, na rĩrĩa okire gũthambia irima tũgĩthi kuma tũkorire mwanake ũngĩ agĩtwĩta ũcio ũngĩ no twĩtire atwĩra ũkai twĩkinya hau twakora nĩ agũire irima thĩinĩ, twaigua mbu na twetana na itũra rĩoka rĩothe nĩ ibore ũkinyire wa mũico nĩ waingĩrie kũmũcibu nake agwa na akua na kerĩ. Reke njuge andũ a Mũtheng'era nĩ mageria athuri na atimia gũka gũikara haha na kũgeria kũng'eng'ana na mĩĩrĩ ĩyo. Ndahũrĩrwo thimũ njĩtire ngari itũ ya mwaki kuma Laikipia County ĩrĩa ĩrĩ Nyahururu, ndona ndĩrahota wĩra ndatũmana kwa maĩ ndaheo ngari ĩngĩ. Bahati athuria arĩa mauma ha othe makĩria mathuri 200 na kĩndũ no makũgeragia kũng'eng'ana, nĩrĩo ngari itũ ĩmwe yaruta hu na hu kuo nĩyo yahota gũtũteithia twaruta mĩĩrĩ ĩyo, na mĩĩrĩ ĩyo kiuma nĩ makũhurũkĩte andũ acio. Ndirĩ ũndũ ndingiuga tiga kũhe family pole na andũ a Mũtheng'era na andũ a itũra rĩrĩ. Ũguo twĩna kĩeha kĩnene mũno ta itũra na tũkaigua tũhinyĩrĩrĩkĩire, no wendi wa Ngai rĩ ndũrĩ mũndũ ũgiragĩrĩria na gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gĩkuũ kĩoneke, nĩ Ngai ũkinyagĩria kĩoneki kĩu. Na tũgĩcokereria kothi cia moko nĩ igathĩrĩirio thukuru iria ithomithagia kothi cikĩũrio gũthondekagĩra arutwo ao igeranio. Orenge tugakwamũkĩra timu tugokuona maabitha a bũrũri na ũtongoria wa matũra magĩkenanĩra na atwarithia a nduthi gĩikaro-inĩ kĩmwe ĩrĩ mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. Maũndũ nĩ ngũrani, mũjeshi ya nduthi nĩ ĩgucĩrĩirie macibũ na nini ao kũingĩra ngumbato-inĩ ciao na kũgunĩka na umithio wa kũmenya ũrĩa matũra maikaire hamwe na mĩtaratara yao ya kũigithia.
kugerera gwitungumania kunene jeshi ino ya nduthi riu ihotete kugura mugunda wa eka 5 kugerera ngumbato ya ciringi 50 tu iria mahothithagia o muthenya. Tabarĩra-inĩ itu ya ng'ano cia nduthi, Julius Kareithi wa Munene ni acereire atwarithia aya rugano rwao rugitariria hitho ya guigithia iria ikoragwo ikuitwo namba-inĩ ya atwarithia a nduthi. Thabarĩ ya ihinda iraya yambagĩrĩria na ikinya rĩmwe, arĩa metĩkia thabarĩ ino magakinya na ihenya, na arĩa mamĩhũthia makerira mũthia-inĩ o kahora kahora mũthingi ũkeyũmba na akũgunĩka makagunĩka. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Gĩkeno ta gĩkĩ kaingĩ gĩtionekaga gatagatĩ ka atwarithia a nduthi, no anga hihi makĩrĩa nyama ona kana rĩrĩa makinyĩrwo nĩ gathendi matatithinĩire mũno kĩmera-inĩ kĩa ũteti hĩndĩ ya kuoya. Jesi nĩngenu, kana Jesi mũtirĩ akenu? Jesi nĩngenu mũno. Ai, andũ akwa nĩ mwĩrorera certificate niĩ ndĩ sawa, rĩu twĩna kĩndũ gitũ. Jesi nĩngenu mũno tondũ nĩ tuona matunda marĩa tũratũrĩte twĩrirĩirie. Thutha wa ng'ano cia nduthi gũkinyĩrwo nĩ rũgano rwa kĩo kĩrĩa gĩkĩrirwo nĩ atwarithia a nduthi kuma Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, tũtũnganĩte na jeshi ĩno ĩkĩgetha matunda kuma mĩtĩ ĩrĩa mahandire na ruo rũingĩ, na rĩu ũmwe wao nĩ egwatĩire gatĩri thutha wa gũkorwo makĩigithia ciringi 50 o mũthenya na gũcoka kũgũra mũgũnda wa eka 5 mwena wa Nyahururu. Mũgũnda ũcio twagũrire milioni 2.5 kũrĩa mwena wa Nyahururu wĩ mũgũnda wa eka 5. Mũgũnda ũcio eka 5 twatinagia plot subdivision 35. Thĩinĩ wa plot icio 35 members yakwa nĩ 25. Rĩu ndamahe o mũndũ plot yake ya 50 by 100. Twatigwo na plot 10. Plot icio 10 nĩ cia kuinvest. Nĩ mũndũ eciria ũhoro wa rũciũ na mũndũ eciria ũhoro wa kuigithia nĩ ũndũ wa rũciũ. Tondũ mahinda maya tũrĩreke njuge ti andũ aingĩ haha matigĩirwo mĩgũnda. Tiga mũndũ no eciririe ũrĩa kũgĩa na kanyamũ gake. Rĩngĩ mababa maitũ tũkoraga hihi kamũgũnda karĩa keho mũtingĩiganĩra inyuothe. Ndĩigua ngenete mũno tondũ niĩ ona tũgĩthiĩ kũtharabos nĩ ndera Ngai ndĩna makarĩithio ũkũriganĩtie na niĩ, na ndera Ngai rathima guoko gũkũ gwakwa na kwaria mandoya na guoko kwa ũmotho nĩ nderĩkia kwĩyoera sat namba 3 ya broti namba 3. Wa mwanya na gĩkundi gĩkĩ nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ kao kũrĩ cibũ na nini ake 3 na nĩ amemba a gĩkundi kĩa nduthi kĩa Ruiru, na onao nĩ marutaga ciringi 50 o mũthenya na nĩ magunĩkĩte na kĩnyũ kĩa mũgũnda. Niĩ ta area chief nĩ ndakorirwo nĩ chairman wa andũ a nduthi. Kwĩna mathĩna maingĩ mũno, o mũndũ okagira rũcinĩ akahingũra irima rĩake harĩa kwenda. Ngĩmwĩra nduthi tũngĩcimanĩnja ũrĩa kwagĩrĩire nĩ sector nene na ĩngĩteithia bũrũri, na agĩtĩkĩra tũkĩnyitana tũgĩthiĩ kwĩ DC witũ agĩta security team yake tũkĩrana ũrĩa tũngĩbangana na andũ a nduthi hamwe na nginya kanjũ tũgĩe marima na marima mena namba ma nduthi, mũndũ handũ harĩa akuagĩra nduthi icio kĩigĩe namba unique number, atĩ nduthi ĩngĩka kaũndũ nĩ tũkũmenya nĩ ng'ania, tũkĩmarehe hakuhĩ nao tũkĩmera mathĩna marĩa tuonaga matũra marĩa mangĩ metĩkĩra tũnyitane gwitũ nĩ tũkũmeheria. Na hĩndĩ ya twakorire nĩ mena rĩciria rĩa ku-invest, tũgĩciona ithuĩ no tũnyitane nao na nĩ tũtwaranĩte wega nao, na nĩ andũ a bata. Okorwo he andũ matũteithagia nĩ andũ a bata. Na nĩ tũkenete mũno nĩ gũkorwo twĩ macibũ ma Ruiru location, tũtongoretio nĩ mũnene witũ wĩ haha wĩtagwo George Mwaura. Nĩ tũtuĩkĩte a kũgĩa na certificate ya mũgũnda ũrĩa ũgũrĩtwo nĩ kĩama kĩa andũ a nduthi gĩtagwo Rumba, na nĩ tũkenete mũno. Na twakorire matongoretie kĩama gĩkĩ, koguo ithuĩ nĩ gũtwĩta matwĩtire magĩtũria kana no tũmajoini nĩguo tũhote kũgũra mĩgũnda nao, na matwĩta marĩ na ũma harĩa cigũ angĩkorwo arĩ kana mũnene wothe wa thirikari angĩkorwo arĩ nĩ inya mũno kwenio, tondũ thirikari ndĩngĩenia andũ ao, koguo makorwo na ciarĩte na ithuĩ twĩ amwe nao. Kĩrĩa ingĩhoya nĩ kũhoya thirikari nene na thirikari cia matũra inyitanĩre na atongoria a nduthi na atongoria a matũra, tondũ we have a successful story in Ruiru. Koguo no tũhote ku replicate this successful story matũra-inĩ macio mothe, na ũhoro wa security ĩkorwo a thing of the past.
ngwatanĩro ta ĩno gatagatĩ ka atwarithia a nduthi na ũtongoria wa matũũra nĩ ĩteithirie hanene harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri wa matũũra, na makĩria rĩrĩa atwarithia a nduthi mahũthĩka kũhithũria waganu matũũra-inĩ ta wendia na ũnyui wa njohi ngananie, ũici na mawaganu mangĩ. Nĩ tũhetwo certificate ya kuonania twĩna mũgũnda handũ. Thutha wa gũsave 55 nĩ ndaregister andũ aingĩ mũno tũkĩambĩrĩria kĩama gĩkĩ, ngĩregister machairman na secretary ma marima hakuhĩ mothe, ngĩregister andũ 250. No thĩinĩ wa andũ 250 tũtigarĩtie andũ 23 arĩa maraigithia na ithuĩ. Kĩama gĩkĩ twambĩrĩirie COVID ĩtanoka na twambĩrĩria kũigithia hĩndĩ ĩyo mbere ya COVID. Ya COVID yokire tukirugama ni tondu wohinyiriku wari kuo tono kuririkana andu matihotaga kuruta. Koguo na kurita uguo ni no hoye thirikari mabe matwicirie muno horo wa maguta tondu maguta nimo maundu mothe rĩngĩ kũrĩa tũrarĩhagia mbeca ta igana rĩmwe kana merĩ wekĩra maguta maigana ona matingĩkinyia 200 mũhuko. Ona makĩigithagia jeshi nĩ ĩtarĩirie moritũ marĩa magomeire wĩra ũyũ marĩa maratũma amwe ao maremwo nĩ kwĩgiritania na ikundi cia nduthi. Tũkoretwo twĩna ũhoro ũcio wa kũigithia no ũhoro ũyũ nĩ ũkoretwo ũtegũthiĩ wega rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo kĩama mũkaigithia hagacoka hakagĩa na mũndũ akohĩgĩrĩra arĩa angĩ ũkanjia gwĩtigĩra tũmaũndũ twa mũthemba ta ũcio. Wanjĩrĩria wathiĩ hanini ũkanjia kuona ta mbeca ciaku ikũrĩra ũgatiganĩria ũhoro ũrĩkũ. Tũtingĩhĩngĩcana nao tondũ nĩ twamenyeranire tondũ nĩ agũtũhe information. Kĩrauni gĩtiĩtigĩragwo, kĩrauni nĩ kũheo kĩheo gĩtĩo tũkarutithania wĩra na tũgathiĩ na mbere wega. Tondũ rĩu maũndũ ma ũigithia maũndũ marĩa andũ a nduthi matuonetie na ciringi 20 na ciringi 50 nĩ maũndũ manene na makahota gwĩka maũndũ manene mũno. Koguo andũ a nduthi mangĩyũkĩũria kwagĩrĩire nĩ sekta ya bata mũno bũrũri-inĩ na ĩraruta wĩra mũnene mũno wa gũkũria uchumi. Hamwe na mĩhĩnga ĩno nĩ kwaga kwĩhokana, amwana rumwo nĩ nyoka onaga kamũkwa kahauka. Nduthi ta ici ũrona haha igoti ta rĩrĩ ona namba teno ya mũgũnda nĩ gatagatĩ ka maũndũ maingĩ marĩa atwarithia a nduthi meimaga nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mĩciĩ yao nĩ yarũgama, na ũmũthĩ ũyũ marakũngũĩra umithio wa ciringi 50 iria makoretwo makĩigithia iria rĩu imateithĩrĩirie kwĩyonera kũndũ mangĩta mũciĩ. Ng'ano cia nduthi kuma itũra-inĩ rĩa Ruiru, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Na hau niho tũratirĩhĩra mũtambũrũko witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kwĩrora mohoro ma Inooro TV na tũtaratiri hau mũthenya mũthenya wa thimũ Thursday. Na ngũkũhete thimũ ita mũthenya wa ũmũthĩ koguo mĩtamanie. Ndũnahe. Nĩkĩo ũragĩkĩra bisi. Ndũnahe. Kwĩragwo mũrega akĩrwo ndaregaga akĩhetwo. Mũrega akĩrwo ndaregaga akĩhetwo. Kĩmĩtaũre. Wahota gũkania ũndũ wĩrwo na ndũgathi harĩa wahota kũgwa kana gũtirũka ũcoke ũgĩthiĩ ũtirũke nĩma mũrega akĩrwo ndaregaga akĩhetwo na nĩ thimo twĩragwo mũno mũno makĩria tũrĩ anini ũkaiguaga mũciari nĩ atindaga agĩkwĩra rĩngĩ ndũgeke kaũndũ no kona mwana nĩ kwarenda gwĩka ũndũ ũcio rĩngĩ rĩrĩa ũrĩthiĩ ũhĩtane mwana ũcio nĩ ariuga ndagiuga nderagwo na no kũingĩra kwĩra mbeũ njĩthĩ makĩria andũ anini andũ aingĩ nĩ makoragwo rĩngĩ magĩkanio kaũndũ rĩngĩ ũrakanio nĩ mũciari tiga kumaga nja tiga icera rĩa ũtukũ tiga gũthiĩ na andũ fulani kana gwĩka kaũndũ fulani ũkona rĩngĩ mwana ũcio nĩ ararega rĩrĩ rĩngĩ mwana akahũragĩra thimũ kana akahũragĩra mũciari oi nĩ nyitirwo oi ona twĩka sarani nĩ nyitirwo oi kana twekora nĩkĩo kwĩragwo wĩ mwana kana wĩ mwana kana mũrutwo kana ũrĩa kiwango kĩrĩa ũrĩ wĩ mwana harĩ mũciari na wona agĩkwĩra kaũndũ kana mũndũ mũkũra kũrũgũkĩra ta rĩu rĩngĩ Njambi waigua ngĩgũtara rĩngĩ gakwĩra atĩrĩ Njambi tiga icera rĩa karo Njambi tigana na njemu nona rĩngĩ ũkarega nona kuga mũrega akĩrwo ndarega akĩhetwo Njambi ti mwaganu no harĩ ndahũthĩra rĩtwa rĩake ndikwaria tondũ mũrega akĩrwo
ndarega haketu ona ndikuongerera utorito na njira cio kone Wangari wa Macharia ni njitagwo Njambi wa Njauka kwendithirio tuko mwega tuonane muthenya wa rucio muthenya wa True Story igatho cia mwanya kiraria ithayo tucemanie muthenya wa rucio raikarangiri maro murangira nyu na family cia nyu ni njitagwo Ken wa Kurago rikanie we mundu wa fata mwero fiu omothe ndiraingira mwena wa Kibo Ruiru kaunti ya Kiambu guku ndiraingira mucii kwa Grace Wairimu na uyu ndari wathe oro wothe mutumia uyu gwake ni gitungano kia aciari mena ciana cina mawathe omothe macamanitie guku tondu ni maheagwo indo itiganite ni andu a wendi mwega muno makiria indo cia kwihumba aya othe o mundu ena mwana kana ciana cina wathe na nyingi ciacio macitigite mucii magiuka guku ndi muciari we na mwana we na wathe na thiini wa Theta Ward twina aciari aingi muno mena ciana ina wathe makiria ma andu aria mena mawathe ni 250 andu acio mena mawathe marakinyiria 250 ni ciana iria ina wathe na andu agima aria mena mawathe Grace Wairimu niwe urugamirire gikundi giki na umuthi egututwara thabari ya kugia guikarania na kurera mwana we na wathe muthia twitikanirie ati wathe ti kwiremwo ni gikundi gitucokanagirira hamwe ta aciari na andu mena mawathe tugoka tukari uria tungiteithania tukageria kuruta mawira korwo ni ta kuiga nguku ona kana kuiga ngurwe na gwika uhoro wa bidwa mwana wakwa ena wathe wa mento na ta muciari we na mwana we na wathe ni rugendo rukoretwo runene kuma mwaka wa 2003 Oktoba 13 riria ndageire mwana we na wathe na wa mbere mwana wakwa ageire wathe ona akorwo ni ndathiete kliniki ciothe wega na ni ndonete ndagitari wega no muthenya wa mwisho wa kuheo mwana niho mwana wakwa maundu mahitaniire ni undu wa prolonged labor kuma hindi yo karugendo kau gatikoragwo ge kahuthu tondu wambagiriria kuona mwana waku ena tumathina akinina mieri 3 otho kuma hau mbere ndamugia ndageire na CS thutha wa mai gukorwo ni maumire kahinda karaihu na mwana ndaumite uguo ni ndekirwo CS na ngiheo mwana uria wageire thina kuma ndagika iyo ya kumuciara ageigwo nasare ari wa kilo 3 na nuthu akeigwo nasare na igwa nasare ne ikarire wiki ngima aheagwo dawa ya Tegreto na thutha wa kunywa dawa iyo riria twainukire mwana ucio ni ariraga kiriro kiari kiuru muno tondu ona ndakomaga mathaa maingi waturaga winainagia mwana uguo karugendo gake ni twathire na mbere uguo akinyia miaka 3 mwana ndari amenya guthie karugendo gakoragwo kari karuo tondu angikorwo na aciari aingere me ciana ina wathe ni makuga ati ciana citu ikoragwo i first bonds tondu ringi nduri wagia na mwana na ndui uria mwana agiagwo na ndui maundu macio wathi thibitari ukerwo weterere we okaumanio na gweterera kumbe mwana waku no arathi na mbere na guteseka riu mwana wakwa ni agikoretwe na wathe ihinda inene na ugakora miaka 3 mwana ndaretwara na ni challenge ukaga ono ugakora ringi nayo muciari ndurenda kugia mwana ungi urenda guikara na mwana umwe tondu ureciria hindi iyo ingi ugithie kuheo mwana ngiri ugakorwo onake ari onake ari ona thina tocio andu aingi magia na mwana wina wathe kiu gikoragwo kiri kiambiriria kia muturire gucoka na thutha na nginya amwe kuona kaba kuhitha ciana cina wathe alafu hindi iria mwana ucio akinya guthie cukuru ri ugakora nduri na njira ya guthie mugutwara mwana ucio cukuru ukageria njira ciothe tondu hari undu umwe ta aciari tutamenyaga mwana wena wathe ti mwana ta uri ongi tondu mwana wa kawaida we ni womekaga decision gutwara mwana wakwa private ka gutwara mwana wakwa thiini wa government school no mwana wena wathe wagereirwo ni guthie kwa assessment nigetha wa advise mwana uyu waku ndaguthie cukuru na ukumutwara cukuru na hindi yo werwo gutwara mwana cukuru na ri no werwo cukuru na bia irio orerwo tuguthie nacio ri bia icio ndungihota kumit alafu mwana uyu ningi ena challenge tondu kaingi ukoraga ona guthie kahinda
iyo nä njä ra ä rä ĩmwe ĩhinyagĩrĩria aciari aingĩ mũno tondũ kĩũria kĩa mbere wathi assessment ũragio mwana waku nĩoĩ gũthiĩ kahinda na mwana ũyũ nĩ wona nĩ mũnene no ndoĩ gũthiĩ kahinda ũgĩkamtrain ahote gũthiĩ kahinda ĩgatake time ta niĩ ngĩheo mwana ũcio njĩkĩte course ya catering na njĩkĩte course ya catering ngĩheo mwana nĩ ndarutaga wĩra no rĩrĩa ndaheirwo mwana ngĩikara 206 narĩo ngĩheo mwana ũngĩ ndaheo mwana ũngĩ ũyũ first born ahana tarĩ we mũnini gũkĩra ũyũ wagĩa rĩu ndĩ warora ũkona wathiĩ wĩra mwana ũyũ waku nĩwe ũgwĩka atĩa nĩwe ũgũthĩnĩka ũguo ũkona atĩrĩrĩ kaba ũikare mũciĩ na nĩgetha ũhote kũrora mwana waku ũguo gakora ona wĩra-inĩ ndũrahota gũthiĩ wĩra na ndũrahota gwĩka maũndũ maku tondũ mwana ũyũ mahinda maingĩ arabatara ũkorwo nake haha hakuhĩ ta rĩu ũkorwo rĩrĩa gũkũ mũciĩ tondũ wakwa gĩkoragwo cukuru rĩrĩa gũkũ mũciĩ ũkoraga ndũngĩhota gũthiĩ wĩna mwana wĩna wathe ũbatiĩ gũkorwo na mwĩhoko atĩ kwĩna ihinda rĩgũkinya ũhote gũtwarithia mũtũrĩre na mbere na njĩra njega nĩ gũkinyaga handũ ta mũciari nĩ up to 8 years ndietĩkagĩra mwana wakwa ena wathe watũraga ũĩ atĩ mwana wakwa no akagira na nĩ kũrĩ hĩndĩ akerutĩra wĩra no thutha wa gũikara ũkona nĩ moũ nĩguo kũrĩ na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka ũguo nĩ ũgĩaga na ihinda rĩa kũheal no getĩkĩra atĩrĩrĩ mwana wakwa ũũ nĩguo ahana na no nginya njĩtĩkĩre njoe mũtũrĩre na ngerie gũtwarithia mũtũrĩre wakwa na mbere na akorwo na ndigũthiĩ gwetha mawĩra makwa kwandĩkwo na kũu njarĩ ũgetha kaũndũ ũngĩka kũu mũciĩ nĩgetha mũkahota gũkorwo mũkĩruta na mwana ũcio Sani mwana wakwa hĩndĩ ĩyo ndoiga reke njuge nĩ kahinda gakoragwo ge karitũ tondũ ũkoragwo ũrĩ in self denial ona mwenyewe ndũretĩkĩra ũguo nĩguo kũrĩ na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ateĩtĩkĩrĩte nĩ akoragwo na ruo rũingĩ mũno no nĩgetha mũciari wĩtĩkĩre atĩ mwana waku ũguo nĩguo ahana kaba mũndũ etĩkĩrĩte nĩgetha wa mbere wambĩrĩrie kũhona we mwenyewe na wahona nĩ ũkũhota kumĩria mwana waku na nja ta ndirikanaga ngĩũka gũkũ andũ matioĩ ũhoro mũingĩ wa andũ arĩa mena mawathe and 2012 nĩ ndekire awareness yarĩ kanitha wĩtagwo St Christopher Parish o gũkũ gwitũ na thutha wa gwĩka awareness ĩyo nĩ ateithirie mũno tondũ andũ aingĩ nĩ marutire ciana na ũgakora atĩ nginya atumia arĩa makoragwo thĩinĩ wa kanitha ũcio nĩ mahotaga ona mona mũndũ makamũteithĩrĩria na makamwarĩria na makamwĩra atĩrĩrĩ ĩtĩkĩra kwĩyumĩria ũcemanie na andũ aingĩ tondũ ta rĩu nĩwona hĩndĩ ĩrĩa twacemania na atumia rĩrĩa twĩ hamwe nĩ twaranagĩria ũkoiga mwana wakwa rĩ akinyĩte hĩnjina ndĩrona arĩ haipa ũgakora he mũndũ warerire mbere yaku nĩ agũkwĩra atĩrĩrĩ no kĩhinda kĩrĩho ũhaipanesi ũcio nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũgũthira ũgakora ũngĩ arakwĩra mwana wakwa ahana 1 2 3 no rĩu rĩ agakwĩra nani wakwa nĩguo ahanaga no ndathiĩ gwĩkĩrwo therapy rĩ mwana wakwa nĩ acokire magũrũ make nĩ mekire atĩa nĩ momĩrĩirie ũguo angĩkorwo ĩ hau mũciĩ na nĩ wĩiguaga hinya na nĩ wĩtigagĩra kũruta mwana waku kaba ũngĩtĩkĩra na uge mwana wakwa nĩ arĩ wathe na nĩgetha angĩkorwo harĩ handũ ũngĩteithĩka ũteithĩke alafu nĩ ũndũ wa kandi iria cioyagwo cia andũ arĩa mena mawathe nĩ kandi njega mũno rĩrĩa mũndũ enayo Grace Wairimũ aranjĩra gũkorwo na mwana wĩna wathe ti kuga ũcio nĩguo mũthia wa mũtũrĩre wa mwana waku kũrĩ andũ nyonaga ũkona mũndũ ũcio arĩ na wathe no nĩ etĩkĩrĩte agathiĩ agatuma ta iratũ mũndũ ũcio nĩ etĩkĩrĩte akaingĩrĩra thĩinĩ wa ũrĩmi mũndũ ũcio nĩ etĩkĩrĩte agathiĩ kũruta wĩra mawabici matiganĩte andũ mena ciana cina mawathe makoragwo mandĩkĩte kĩoneki kĩao na ndemwa nene nĩkĩo mararĩithia nginya mahiũ mwena ũyũ hĩndĩ ĩrĩa twacokanĩrĩra ta aciari acio mena ciana na andũ acio mena mawathe rĩ twĩtaga Joy and Hope tondũ wa mbere nĩ gũkorwo na gĩkeno twĩethere gĩkeno ithuĩ despite maũndũ marĩa tũragerera alafu tũcoke twĩhe mwĩhoko atĩ hena rũciũ rwega thĩinĩ wa ciana citũ na tũngĩkorwo twĩna andũ makũgeria kũ-empower andũ aya mena mawathe na gũkũ macinani ũgakora atĩrĩrĩ andũ nĩ maraiga ikundi na rĩngĩ andũ nĩ makũrĩithia mena indo no rĩngĩ market igakorwo gũtirĩ tũngĩona andũ a gũtũgũrĩra indo iria tũrathondeka ta beadwork twathondeka indo na beadwork tũkona andũ a gũtũgũrĩra alafu akorwo nĩ indo icio twarĩma tũkona akorwo nĩ matumbĩ macio twĩna kũrĩa tũratwara nĩ ũndũ ũngĩtũteithia mũno andũ arĩa mena wathe na aciari a ciana iria ina mawathe nĩ marĩ kĩoneki
ngĩanjĩrĩria na kĩoneki gĩakwa niĩ mwenyewe. Niĩ ta mama Alex rĩrĩa ndaheirwo mwana ũcio thutha wa mĩaka 8 kwĩĩtĩkĩra na gwetherwo cukuru ya mwana ũcio, nĩ ndoigire atĩ kĩoneki gĩakwa nĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa Theta magakorwo manyitanĩte me kĩndũ kĩmwe, tutwarane twĩ hamwe thĩinĩ wa gwĩkũria ithuĩ na gũkorwo tũgĩkũria itũra rĩrĩ ritũ na njĩra ya atĩrĩrĩ, thutha wa kũiga ngũkũ icio na ngũrwe rĩ, tukorwo na bucĩrĩ nene mũno haha Matangi thĩinĩ wa Theta ward ya andũ arĩa mena mawathe na aciari ĩrendia the white meat. Nĩma atĩ tabarĩra ĩno ya wathe ti kwĩremwo, ona ni nĩ ĩnjakĩte mũno tondũ thutha wa kwĩrorera na kuona maũndũ marĩa andũ mareka mena mawathe, nĩ nyonaga biũ wathe ti kwĩremwo tondũ mũndũ aumĩra na hau nja nĩ areka maũndũ na agetũma nginya andũ arĩa matarĩ na wathe makona atĩrĩrĩ, niĩ ona ndĩ mũgima ũguo ndĩ mũgima rĩ, ndihotaga gwĩka maũndũ ta marĩa andũ arĩa mena mawathe mareka. Ũguo nĩguo tugaga atĩ nĩma mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ tũgakinya handũ tuonanie atĩ wathe ti kwĩremwo tondũ ciana citũ wa maũndũ marĩa igakorwo ciĩkĩte. Maũndũ marĩa mario tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ nĩ Grace Wairimũ Gathithia ũhoro wĩgiĩ kwĩĩtĩkia kũnyitĩrĩra mũndũ wĩna wathe kwaga kũhitha mwana ũcio nĩ mabata mũno nĩgetha mũthia ithuothe tũgetĩkanĩria atĩ wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe kuma mwena wa Kibo